enombete Bishop Maina ni a reference tumia waku na leo ndokumwikira totibe ba mwamura ni kumwikira na ni yako kulikania ni mtu wa Kristo amilorobu akalikana ni dane anirwe hari mwathani ndemutungatire ijalira mwathani agacoka ni ndathani ya beteno thini wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai amen. Tũkũmwĩkĩra mũtharaba wa kuonania atĩ Jesũ nĩwe watũmũthie gwĩkĩrwo mũtharaba ũyũ na kuo mũtharaba Pulpit. No esto querido yo. Pues es bueno ya doble moyo le puga bo. Ana es bien. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haha hena certificate ya kuonia Bishop Maina ni atuika bishop officially na yandikitwo certificate of consecration. Born again evangelism. Church, this is to certify that Wilson, God will always ordained by HK ministry in conjunction with the born again evangelism, by the laying on of hands and anointed with the oil, and has all the responsibility and rights of a minister of the gospel as a bishop, given this 9th day of May, 2026. Good. Askofu deke tusaini nyamo ino na lehele dona leto Wilson deke tukimisaini bishopu nigetha tulirikana we muthenya andu kamera mutikamaime kanya Esta wajiro ni welasa hii ailake na unemego saini mawe maliho tukirita hilo sio ishaku ko saini Bishop ngaboro kana ha ona nabo kuwe kamera ici we kamera kora ida hali mam kana hu munyitirie ni anyunywe yeli yole certificate ya bishop officially consecrated as a bishop kiori ando ale ngetha ngaje cidire che non ne ho state vecchiare non ne ho state vecchiare le fratelli che da voi state vecchiare puga essa va giro tole un neo date as a reference.
Where Fred Lego Bible. Bishop Nikum Bible. Bishop Wallet and Munana. Where the Bible now Kolikania. The one to get a good to come on Wakawaida, where the Mondo to get Bible in a Kolikanadia, Modena Talk Moriga. Mabuta Maya, Nemo Makuma, Babu to get away. Korea, the Kohakano, Tatore Kilikanoki. At the Mondo upon the Muruan, near family on the Pepper, who come on Kamamuta, the Darko Hebamata Maya, Memamta Makuma, Bere, or to the Toshio, Turana na Korea leo arogamere shoka hivi na haduda. Bwana Yesu asifiwe. Osio na wabisha mwili sori maina wao kisi. Que introduce Reverend Nakio da Muero Fio, e no Anaio Fi, eu bisa nos choca Korea de Hatmiloge todo. Kirudi pale ni sawa. Leo kwenda kuhe bishop Willy Sulemaina authority ile kukuhe umuthi kukuhe na githungu. The authority I Archbishop Harrison Ng'ang'a confer upon you the authority to ordain the ministers of the gospel, oversee the Church of Jesus Christ, represent the church in your new capacity as your grace, eminent Bishop Wilson Muthoni Irungu Maina. Congratulations, your grace. Na sasa wale wanaita askofu kuhubiri watakuwa nasema we want to invite his eminence his grace eminent Bishop Maina. I want to give you the authority as a reference. I, Archbishop Harrison K. Ng'ang'a, on behalf of the Church of Christ, I confer upon you the authority to baptize, the authority to bury the dead, the authority to lay hands, the authority to do dedications, and ordain leaders in your church, and everything that is done in the pastoral office, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Leo wa gutambura wabici yaku eo waingira. Yes. Nie Harrison Ng'ang'a ndirenda gutambura wabici eo twina mutumia bakwa. Gogo twekira wabici eo ciringi 100 rimwe. Wabici nene na heo gitio Kenya na thĩ ng'ima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai. Rora andũ rĩu. Yes.
asifiwe. Bishop ndamũragwo na ihenya na kwanja kwamũra bishop na reverend ona ti mũthako na mũnini. Koguo rĩu nĩndĩrenda gũtherithia itĩ ici ciao nĩgetha magĩikare thĩ tondũ nao nĩ marũgamĩte mũno, na tũkĩarĩrio nĩ bishop kĩndũ gĩtagwo speech yake ya mbere gũkũ mũhuro wa riũa. Bishop nĩndacihutia na maguta maya ndacitheria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, citikanekĩrwo kĩndũ kĩũru, citikanagĩe na thĩna, thĩici kũrĩa guothe ciraumire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai. Amen. Your Grace na reverend ndamũnitogenia Nicolete. Kaito gaithania rĩera-inĩ. Hallelujah. Rĩu Your Grace, eminent bishop Mike, andũ aya nĩ ahũtu rĩu no matikwenda gwĩka ũndũ ũngĩ matambĩte kũigua bishop mwerũ rĩ aragia atĩa. Ũguo wĩharĩrie, nĩndĩramenya nĩ twagũthũthania mũno haha maũndũ, no wĩharĩrie nĩgetha warie speech yaku ya mbere na ũkĩgakinyũrĩria ageni aya mokire. Atongoria aya matimenyerete gũikara thĩ ũguo, no rĩu nĩ maikara nĩ gĩtĩo gĩaku, na kĩu gĩtĩo nĩkĩo gĩgũkũrũmĩrĩra mũtũrĩre waku wothe. Ũheo gĩtĩo nĩ andũ a Ngai na ũheo gĩtĩo nĩ atongoria bũrũri. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ mwaigua nĩ ndahe Maina iheo. Rĩu na inyuĩ mwambĩrĩrie kuoya mbahaca mwĩkĩre iheo, na mbahaca nĩ cia andũ arĩa mena tũbeca tũnini tondũ ti wega kuoneka kĩrĩa ũraheana. Arĩa mena mbeca njega nĩ tũkũmahe ihinda, na atongoria itũ nao mwĩharĩrie. Mũtungatĩri mwerũ nĩ aheagwo kĩheo, ĩyo ti sadaka, nĩ kĩheo, ũmũhe kĩheo. Na koguo rĩu atungatĩri mwĩharĩrie, twarĩkia kũigua speech nĩ tũkũmũhe nafasi ya kũgeithia bishop nĩgetha rĩu nake agĩcokete atongoria ake, atongoria itũ mahote gũtwarĩria. Rĩu koguo ihinda rĩrĩ inyuĩ mwĩ haha mbere mũngĩona kĩheo rĩu nĩ wega, mũngĩkorwo na kĩheo gĩa kũheana nĩ wega, na mũndũ wĩna kanini akĩrehe mbahaca, mũndũ ũtarĩ na kanini akĩrehe akĩoneke kĩrĩa aneana nĩgetha kĩandĩkwo mabuku-inĩ ma kĩririkano. Ithe iheo iria ndungata ciaheirwo citinyandĩke Bible-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa Samueli amũrire David nĩkĩĩ kĩaheanirwo? Nĩ ng'ombe, nĩguo ng'ombe, ndegwa nene nĩyo yaheanirwo. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũneana ndegwa ĩkĩoneke. Na rĩu Your Grace, nĩ ndona nĩ wega ngĩkũhe chance ĩno akorwo wĩ ready kũheo microphone. Tũmũhe microphone nĩgetha akĩrũgame. Nĩ harĩ special ya bishop nĩgetha rĩu akĩrũgame.